Kuma gicuka muciĩ munene wa Kenya Nairobi gũkũ nĩ gwakũrana njĩtĩkĩrie nyambe ngũnyite ũgeni karibu sana thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũka mũingĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a kũrĩa mwena wa Persian Gulf kũrĩa bũrũri wa Iran ũkoretwo ũkĩhinga the Strait of HORMUZ na kuga mĩario yothe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgereria maguta mwena ũcio nĩ gũkorwo ĩkĩmĩribũra thandĩ cia mwaki yoyo haha mũthuri ti Gatonye Mbugua tukorwo tukĩigua mangĩ maingĩ kuma studio cia Kameme kayũka mũingĩ karibu sana. Magathiti nĩraiga sifuna nĩtamamakĩtio nĩ maũndũ maya mothe tũgũkorwo nĩ gũteng'ũrwo marateng'ũrwo no hakorwo hena ũhoteku toguo gũkorwo he mũndũ wonete gaka karĩ kanya kega ga kũmateng'ũra magĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wa Linda Mwananchi makore Linda Mwananchi mararia ũhoro wayo ona ti yao. Gatheti ya People Daily ĩroria kĩũria is Orengo plotting another stab at the presidency kana Orengo nĩ gwĩbanga arebanga kũhũranĩra gĩturwa kĩa president ũririkane mwaho ũrĩa akoretwo akĩnyita mbaru mwaho wa Edwin Sifune makoretwo makiuga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kana makoretwo makiuga no mũhaka kĩama kĩa ODM gĩgakorwo kĩrĩ na mũhũranĩri wa president. Orengo anarũgama na hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩte nĩ gũtunguma na tungumanire wega no rĩtarĩ no kone aneciria gũcoka irebe-inĩ ũririkane gĩtĩ gĩake kĩa ũgavana nĩ gĩtĩ kĩrathiĩ na mbere na kũmũritũhĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana akoretwo mwena wa ũregani arĩa makoretwo makiuga kĩama kĩa ODM gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩmerio na kana gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 marĩ hamwe na President William Ruto macio nĩmo maratarĩrio na nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. No nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Minister wa kĩgĩna John Mbadi he hĩndĩ arehĩtĩtie koiga atĩ nĩ makĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩtagwo kĩa infrastructure oiga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũthondekwo na ona hĩndĩ ĩyo nĩ arĩtie na mbunge na akĩra mbunge ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkĩtie kwandĩkithio tayarĩ no rĩu ningĩ akoiga aca kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ kĩrambĩrĩrio na akoiga ona rĩtwa rĩa kĩgĩna gĩkĩ rĩtirĩ rĩaigithio koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩama nĩkĩ agetĩkĩra akoiga arĩtie maheni tareke gũtarĩrie ndeto ici John Mbadi rĩu nĩetĩkĩrĩte akoiga nĩ mane ahenanirie ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩnganja na ngucanio kĩrĩa gĩtagwo kĩgĩna kĩnene kĩa infrastructure gĩkĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩendagwo gĩkorwo gĩgĩcokanĩrĩria mbeca nyingĩ mũno nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra budget ya kĩbũrũri tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩeragwo atĩ gĩgakorwo gĩgĩcokanĩrĩria ciringi tanyihĩire tririoni 5. Mbadi arorete MPs ũguo maitho atekũbucia akĩaria maheni na akiuga mũbango wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ wambĩrĩirie no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩama. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ koigwa John Mbadi agĩtĩkĩra nĩ maheni aragia na akaria maheni mũingĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ ti ũndũ mũnene wa mbere abitha thirikari ĩno nĩ mamenyerire kwaria maheni abitha thirikari ĩno marũgamaga mũingĩ-inĩ magacoka makaria maũndũ marĩa maramenya wega nĩ maheni koguo ngathĩti ĩno ĩroiga Mbadi kũmenyeka nĩ maheni aragia ũcio ti ũndũ mũnene tondũ maheni nĩ makoretwo me maingĩ kũrĩ abitha thirikari ĩno no mũno ũndũ wa kerĩ Mbadi thikũ ici no siasa akoretwo akĩhũra siasa iria ciĩtagwo cia populist akoretwo agĩthaka siasa cia gwakania na gũkenia mũingĩ. Populist nĩ siasa cia gotoko na mĩakano oro ũguo mĩakano gũtarĩ koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonekana na no ko kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo thiaga na mbere na gwĩka hĩndĩ ĩrĩa aragia maheni maya mothe mbere ya MPs. Ndeto ya maheni maya ma Mbadi rĩu hithũkĩire kũrĩa igoti-inĩ tondũ Mbadi nĩ ekĩrĩte kĩara mwĩhĩtwa kana nĩ ehĩtĩte mwĩhĩtwa wa igoti na agacoka agetĩkĩra nĩ matĩarĩtie maheni matheri. Ndeto ĩno yothe ĩgiĩ gũthondekwo kwa National Infrastructure Fund. Maheni maya ma Mbadi arĩtie gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna na kamĩtĩ ya mĩbango maya nĩ maũndũ mekĩkĩte Januari 13 hĩndĩ ĩyo kwĩna kamĩtĩ joint ya kamĩtĩ icio cierĩ ndatarĩria hĩndĩ ĩno nĩguo Mbadi ikarĩte agĩcokia ciũria cia MPs akĩmahenia maũndũ maya mothe. Hĩndĩ ĩyo Mbadi nĩ arĩtie na ũcamba akoiga atĩ mũbango wa kĩgĩna kĩnene gĩkĩ kĩa infrastructure akoiga mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie na akoiga maya mothe nĩ maũndũ mandĩkithĩtio na hĩndĩ ĩyo nĩ ataragĩria atĩ maya maũndũ mandĩkithĩtio ta limited liability company no acoka kũragio. Rĩu ningĩ agacokia mũtongo gatagatĩ ka magũrũ na akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mandaragia maheni koguo agetĩkĩra nĩ kũhenania ahenanĩtie mbere ya MPs. Mbadi no aracokire kũrĩa rũrĩmĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa aroretio nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte mĩbango-inĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ũheani wa mbeca ta mũbango wa nyota hamwe na mĩcemanio ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona ya ũheani wa mbeca. Nĩ gũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mbeca tuonaga ikuĩtwo na makũnia andũ magathiĩ makanyaganĩrio mbeca. Nĩ aroretio nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte mĩbango-inĩ ĩno yothe ya unyang'ania wa mbeca. Mbadi kũroneka ndarĩ aramenya ndarĩ na ũmenyo nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte no ona tũtoĩ nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte nĩ kũrecirĩrĩrio ici nĩ mbeca mabilioni nĩ mbeca nyingĩ mũno ikoretwo ikinyaganio na njĩra ta ĩno. Mbadi ona kũrĩ ũguo
Nĩ arageragia kũhũthia maheni maya make na njĩra ya kũigĩrĩra mũrigo wa bithaa ake kũrĩa akoragwo agĩtongoria kũrĩa gwa treasury akera igoti atĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndaragia maheni no agacoka agetetera koiga atĩ aragia maheni tondũ nake nĩ kũhenio henetio nĩ arĩa metagwo technical officers a ministry ya kĩgĩna na atĩ aya nĩo mamwĩrĩte mĩbango ĩno yothe ya wandĩkithia wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa national infrastructure akoiga atĩ aya nĩ mamwĩrĩte mĩbango ĩno yothe nĩ ĩrĩkĩte koguo nĩ arageragia kuga niĩ ndaririe maheni tondũ naniĩ nĩ ndahenetio nĩ abithaa a ngathĩ ciathĩ kũrĩa kwa ministry ya kĩgĩna ndeto ici ciothe irĩ igoti-inĩ tondũ andũ ana arĩa matongoretio nĩ ndagĩtarĩ kuma mwena wa Naikuru wĩtagwo Magare Gĩkenyi nĩ mahanyũkĩte igoti-inĩ na aya nĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũbango wa gĩthirikari wa gĩthiri wa gũthondeka company private ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩendagwo gũtwarwo company-inĩ private no ririkane tũraria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩnene gũkĩra budget ya kĩbũrũri gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩa kũrigithia mũno mũbango wa kĩgĩna gĩkĩ kĩnene gĩkĩ ndoiga nĩ kĩa infrastructure ũyũ nĩ mũbango wanĩrĩirwo nĩ president William Ruto na hĩndĩ ĩyo president oigĩte atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ekũhota gũtwarithia na mbere mĩbango yake ya gũtwarithia Kenya na gũtũma bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩ bũrũri wĩ mbere mũno maũndũ-inĩ maya megiĩ mĩbango ya infrastructure no gũkoneka ĩno yothe yarĩ mĩnyonyo gũtirĩ kĩgĩna ta gĩkĩ ona gũtirĩ kĩgĩna ta gĩkĩ kana ndeto ĩno na ndĩrĩ watho-inĩ ona mũbango ta ũyũ ndũrĩ wandĩkithio na atĩ kũratuĩka nginya mbeca cia mũingĩ itirĩ ciahũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ mũbango ta ũyũ na njĩra nguhĩ ũyũ wothe warĩ mũbango ngathĩti ĩno raiga warĩ ghost kana mũbango kĩruru oro ũguo gĩkĩ no kĩũndũ kĩagwetetwo nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana nginya gĩgĩthingatithio gĩkĩ no kĩũndũ kĩa mĩario oro ũguo mĩario yacokire kuoneka ndĩacokire kũrũmĩrĩrwo rĩngĩ kĩrĩa tukĩhokigie mũbango ũyũ nĩ itua rĩa cabinet rĩrĩa rĩahĩtũkĩtio Dithemba 15 ngathĩti ĩno raiga rĩrĩa nĩ itua rĩahĩtũkĩtio Dithemba 15 hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio ũrĩa ngathĩti ĩno raiga atĩ warĩ mũcemanio wa thiri nene mũno wa cabinet no kuma hau ndeto ĩno yothe nĩ yacokire gũkirĩrwo ona rĩtwa rĩrĩ rĩa National Infrastructure Fund rĩtirĩ rĩaigithio ũguo kũratuĩka na gũtirĩ mũndũ ũĩ kana hihi rĩtwa rĩrĩ no rĩandĩkithio tondũ rĩtwa rĩtigĩtũraga rĩigĩtwo koguo ona ihinda rĩrĩa nĩarĩho rĩa kũigithia rĩtwa rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩkĩtie gũkĩrũka mũno makĩria Akenya nĩ mahenetio rĩu ciumia cigana ona kĩmũrutio makoretwo makĩrwo mũbango ũyũ atĩ wĩho na ona Kenya nĩ makoretwo makĩrwo nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ arĩguo atĩ tũthiĩte mburuguto tũrorete kũrĩa Singapore no nĩ maheni nĩ mĩnyonyo nĩ weji na ũkuri wa gĩũteti maũndũ maya matirĩ ho ona kĩwatho-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩho ta fund nene ya maũndũ maya ma infrastructure uririkana kwĩ watho na nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo nĩgetha kũgĩa na kĩgĩna ta gĩkĩ no gũtirĩ ũndũ wĩho wĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩgĩna gĩkĩ kĩnene kĩa infrastructure no haha he ũndũ ũngĩ mũnene ũreyumĩria ngathĩti ĩno raiga kuona atĩ watho ndũrĩ wagathĩkwo wĩgiĩ gũthondeka kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ kuga thirikari ĩrendaga gũtwara mbeca ici cia mũingĩ iria ngĩrogotwo kũrĩ company private gũtarĩ gũthingatithia mendekithia marĩa meho mũno ma watho wa gĩgatiba no ririkane ha tũraria ũhoro wa trillions tũraria ũhoro wa trillion ithano gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thirikari ndenda kũrũmĩrĩra watho kũgĩcoka gũtuĩka atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ikuoyo icoke cinengerwo kambuni ĩrĩa ĩkũramata kĩgĩna gĩkĩ ĩrĩa tũracokete kwĩrwo nĩ kambuni private badi nĩwe watwĩrĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkarũmbũiyo nĩ kambuni ĩrĩa kwandĩkithio rungu rwa watho ũrĩa wĩtagwo wa Companies Act ĩrĩa ta kambuni ĩrĩa ĩtagwo private limited company haha ona nĩho hena ciũria nene mũno ũrĩa mbeca cia mũingĩ iria ihotaga gũthũrimĩka tondũ gĩkĩ ti kĩgĩna kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩrĩ thũrimagwo kũgerera mĩtaratara ĩrĩa twĩrĩ ho ya gũthũrima ta ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ auditor general no mũno ngathĩti ĩno ĩkoiga ona tweheretie maheni maya ma badi mũbango ũyũ wothe wa gĩthirikari nĩ mũbango wĩkĩriga tondũ nĩ mũbango wĩra ũnaria ũhoro wa mbeca nyingĩ mũno tũnaria ũhoro wa ciringi itanyihire trilioni 5 mbeca nyingĩ gũkĩra budget yothe ya mwaka wa 2024-25 tondũ yo budget yothe yarĩ ya ciringi trilioni 3.9 no na mũno ũcoke wigue mbeca icio ciothe atĩ irenda gũiywo kana mũbango ũkoretwo ũrĩ gũikia mbeca ici kũrĩ company private ũguo ona mũingĩ ndũngĩhota gũthũrima trilioni ici ciothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wacio haha hena ciũria nyingĩ mũno woe matrilioni mbeca cia mũingĩ ũcoke ũcirorie company-inĩ private a Kenya ndiũĩ marĩmenyaga atĩa mbeca ciao ũrĩa irahũthĩka no toguo ngugĩte ndeto ici ciothe ciakinyanĩirio thĩinĩ wa mũcemanio warĩ wa thiri wa cabinet o nĩ mũcemanio wekĩkĩte Dithemba 15 mwaka wa 2025 ndũmĩrĩri ĩno ya mũcemanio ũcio wa cabinet na maũndũ maya makinyanĩirio nĩ ĩratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ badi mwenyewe na ĩrarĩ na maandĩko ma kuonania atĩ ici nĩ ndũmĩrĩri cia thiri ona magathĩko makandĩkwo atĩ ĩno ndũmĩrĩri yothe ĩrarĩ secret kana ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya thiri no badi akoiga mekaga ũguo nĩ kwenda kũrũmbũiya maũndũ marĩa aroigaga atĩ nĩ urgent national
national priorities. Ate korora marorete maundu maria magitwo ni maundu ma hina maundu maria mari mabata bururi-ini ati na nikio mekaga maundu maya mothe. Aria me igoti-ini gukirira mubango uyu maroiga mubango uyu ni wiyuire mageca ma kiwatho ati muno guoka ni utagarari wigi maundu megi urumbuia wa mbeca cia muingi koguo aria me igoti-ini marathi gukirira mubango uyu na makoiga mubango uyu warorwo wina mageca manene muno ma kiwatho. Uthondeki wa kigira giki uririkane no wambite gwikirirwo mekana ni igoti na nikio igoti-ini turacokire kumenya maundu maya mothe na turamenya badi nginya giuka kwira mbunge ati maundu maya ni mambiriirie aragia maheni ndeto ni rataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard. Githina mbere na Kameme Magathiti ino kambuni yetagwo Homelink Mabati Factory niyo ihoketwo muno gwakinya ni guthondeka mabati ma kugita nyumba yaku. Mabati mao mokaga na mithemba mingi na magoka na marangi matiganite na geji nayo yonekaga kuma geji 26 nginyagia geji 30 na wagura mabati ni ukureherwo nginyagia o gwaku mucii. Mabati mokaga mena warranty ya miaka 15. mahurire thimu namba yao ni 0794 800 githina mbere na Kameme Magathiti ya The Standard. Kenya aria me mawira gicigo-ini kiria gitagwo kia Middle East aya ni mathiete na mbere na kweyaria na ingi ni maroiga mena wagagu wigi bara iri rathi na mbere na gututhuranwo gicigo-ini giki. Aingi ni marera family ciao matire na oru o wothe makorete no ona makiuga matire na oru ni maroiga mena wagagu tondu guku gundu guothe kwina wagagu ni undu wa bara iri ronekana rathi na mbere na gucaca. Bara gicigo-ini giki atuthukire muthenya wa Jumamothi hindi ria America na Israel macokire gutharikira bururi wa Iran manyitanire. Thabarĩ cia ndege riu gicigo giki kundu kwingi ni itigithitio actually nta kundu guothe itigithitio oguo ona aria mangikora makienda kuma gicigo-ini giki thaa icio guo ni hinya muno na kana uyu ni undu ungicoka gutwika ndungihotekeka. Kwa Kenya ingi muno me mawira bururi wa Saudi Arabia, Qatar, UAE odume na kuria Kuwait na Gathiti ino roiga Kenya manyaganite nginya mabũrũri ta Bahrain na ngiona ni mararuta mawira kuria Yemen. Mabũrũri maya mothe ni mekorete mwaki-ini tondu gutire kundu Iran itaikitie bomu iria cietagwo cia kuomboka no kuria Kenya maroiga ati ni magiritio gukorwo magituma mbica cia thirikoro yothe aria me kuria bũrũri-ini wa Bahrain na ni maroiga ni meritwo maikare nyumba ni ugwati uria uroneka wija no na aria me nyumba ni maroiga nduri na thayo na we nyumba tondu bomu iria irahuthika gicigo giki ni bomu cia guthethera nyumba ya kagoto na nyumba ya thimiti. Ici ni bomu cia guthethera nyumba teno ta mithuguiti. Koguo aya ni andu maraikara mena wasiwasi tondu nduri kimenya haria bomu ingicoka gutwika ni yagutha. Kwina guoya munene muno ati bara ino ni guthie na mbere na kwihana gicigo giki giothe ni kironeka kiahota guthie na mbere na gwakanio ni bara. We president wa America wetagwo Donald Trump aroiga ati ona matiambiriirie bara iri ayo aroiga gaka no kaundu ka mbere na agacoka koiga mururumo uria munene wa bara we badu aroiga giki ni kiundu gia kwambiriria bara ni megwicoka mamitware gikiro kingi na riboti ni roiga ati Trump na Israel ni moigite kandi ciothe macigirire metha-ini ona kuratwika no makinya handu marekererie jesi ya thinyu mugukorwo ikiingira bururi-ini wa Iran na gikorwo kiundu giki no gikinyanire hindi ino niguo kungigicoka guthuka muno tondu kungihuranwo bara iterega kuonekana kungerekererio ati jesi ici cia Israel na jesi cia America icoke gutwika ni ikuingira bururi-ini wa Iran. Maya ni maundu mangigicoka kwihiriria bara guciare ho Trump aroiga matire mara thie gikiro kiria maroiga nikio kingikorwo gigikiro kinene kia bara ino ona kuria uguo Thegia wa Iran mabũrũri mangi ma Gulf ona mukuratuka no marathie na mbere kuroneka ni marathie na mbere ta kawaida. Uguo ticigo ciothe kwina ugwati ona kuri no ugwati mawira mabũrũri maria mangi Iran no kuroneka ni kwehu muno mabũrũri maya mangi wira ni urathie na mbere ta kawaida. Ona Kenya amwe ni mareyaria na makoiga no marahota guthie na mbere na mihango yao ya kawaida. Kiria kiho kingi ni wagagu tondu gutire mundu ui kuria bara ino irirora gutire mundu ui bara ino iguthie na mbere ihinda-ini rigana atia. Koguo wagagu kirioho ona gutuika mabũrũri mamwe mawira ni marahota kurutika tayari. Iran ni guthite ubarothi wa America kuria Riyadh bururi-ini wa Saudi Arabia na no maguthite ubarothi wa America kuria Kuwait. Undu uyu ni utumite America iri andu ao methare na mabarothi macio meri ni mahingitwo. Kwina Kenya 500 gicigo giki kia Middle East aingi makoragwo kuria Saudi Arabia kwina Kenya 360 gugacokwo ni bururi wa Qatar kuria kwina Kenya matanyihiire 70,000. Aya othe ni marageria kwaria na andu aria me mucii na makoiga uria mena wagagu uria matoi maundu maria ikaratia mena guoya ni undu wa kwirwo na hindi ria me nyumba kuigua bomu rirathi na mbere na gutwika ati no igituthuke kundu giki giothe ni kirataririo ni ngathiti ino ya The Standard na ngarikia na ngathiti ino ya The Standard.
Riu ODM ni yugite no nginya magena wiguano uria witagwo wa zoning o riri marorete gukorwo makiingira miario-ini ya gukorwo makioba thirikari na kiama kia UDA gikonio makahotana ithurano cia mwaka wa 2027. Zoning ni kuga magena urekaniri kana gutiganira nigetha kiama gigakorwo nikio kirarekwo kigangare na kirugamie andu kuria kiama kiu kingiono nikio gikoragwo kina uge. Undu uyu urakinyanirio mucemanio urari mwakanu wa kiama kia ODM ni mucemanio uria witagwo wa PG na members ya kiama kia ODM aria marari na mucemanio ni marari na mateta na makoiga kiama kia UDA ru nigithiete na mbere na kuingira na komeria icigo ciao. Ici ni icigo iria matuire monaga kari kwa manyitagwo mbaru muno na ni kuraheanetwo muhiano na kuria gicua-ini. Koguo ODM ni roiga ati nirona ni mambia gucemwo ni kiama kia UDA na UDA ni yambiriirie kumatahia na kumatengura kuria matuire manyitagwo mbaru nikio mararia maundu maya megi zoning. No ndeto ino ona yo no iracokire kugia ngucanio tondu ti andu othe a kiama kia ODM maranyitaga mbaru ndeto ino ya zoning ni kuria aria maroigaga makorwo mena kiundu kiana tari ciama ici gukorwo igithie nominations ri hamwe nigetha irugamie mundu uria mwetekereku biu. Koguo na undu ucio no kiaragio no undu urakire na ngucanio. Undu ungi urakinyanirio ni ati Oburu Odinga riu ni ahetwo rutha rwa kwambika miario kinye na kiama kia UDA nigetha makorwo makirora uria megukorwo na unyitaniri mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na no maracokire gukindira ati mucemanio wa NDC wa kiama kia ODM ni mucemanio ugakorwo gikika mweri 27 mweri uyu turi wa gatatu. Uhoro wa Sifuna kuingatithio kuma kiama-ini giki tondu kana kuingatithio kuma giti-ini giake Secretary General ni urageretie kwario no uhoro ucio ndunahota kwaririka. Uyu no undu muritu na ni kuri andu maronaga ndeto ino guthii na mbere na kwariririo ni ndeto guthii na mbere na gututhura hihi wagagu ona kurehe hutataniro makiria thini wa kiama kia ODM. Koguo ndeto ya Sifuna ndinahota gukorwo ikiaririka. Ndeto icio ciothe ni irataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Murimi wa bebe Kenagro Suppliers Limited. Turathi na mbere na guthikiriria maria me magathiti ni muthenya wa umuthi tugithomerwo ni muthuriti Gatonye Mbugua kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi nyambe njoe ndagika ino gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria me magathiti-ini muthenya wa umuthi. Riu ndagika ino nguria na gitio muno korwo ura subscribe channel-ini ino korwo ukioya kanya kau gukorwo subscribe ngetha hindi yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio tucoke kuria magathiti-ini tuigue mangi maingi. Karibu sana. Guthathaura Magathiti. Oh yes, ni ndacokereria tugithi na mbere na korora maria me ngathiti-ini thaa icio gutukorwo tukimurika maria me ngathiti-ini ya Daily Nation thaa icio ni thaa imwe gatigaria ndagika 7 itanacoka ngathiti-ini uririkane no turathii na mbere na kure Vision na KCB andu igida mwananchi tari kiama gia giuteti rida mwananchi ni rugweto rwa kambeini ruria rukoretwo rugitongorio kana rugithie na mbere na kugwetwo ni aregani thiini wa kiama kia ODM na ndeto ino kuratuika ni tumite kugia na ngucanio nyingi muno thiini wa kiama kia ODM. Maundu maya ma uregani wa kiama kia ODM maundu maya nimo marorete gutarura kiama kia ODM no riu ndeto ikoibuka wega ati kwina ithugunda ria gutwarida mwananchi tari kiama kirugamitie kiama gia giuteti. Kwina mwikuyaniro munene wigie ndeto ino yothe. Wa mbere no gwikorwo ni mubango wa aregania ya kiama kia ODM nigetha hihi mangigae kinya handu mone kiama giki kia ODM gitingiikarika mangigae kinya handu maingatithio kana mone maundu ni mathukire muno kiama-ini kia ODM ndoko nio marebanga nigetha makona gwa gucoka kurira. Wa keri no gwikorwo he mundu uthiete ihenya nigetha atengure Sifuna na timu yake. Mundu no akorwo hihi ni mundu wi siasa-ini kana akorwo ari mundu wi utari siasa-ini no akorwo nginya ni mundu wa thirikari. Koguo maya ni maundu matari maramenyeka wega no kana hihi uririkane ni kuria huri ya biashara aria makoragwo magika biashara cia giuteti he mundu ngirora one angihanyuka na ndikithie ritwa riri na agicokia atue giki kiundu giothe tari kiama mundu ageciria kiundu giki no gicoke kumuguna baadaye acokia kigethe. Koguo kwa ihinda riri gutire kuramenyeka wega ndeto ria cikaire no application ino ni kuikaine ati ni yaikirio ro kiumia githeru kuri registrar wa ciama cia giuteti na ni kuratuika giki ni kiundu kironeka ni kimakitie Sifuna na mbuto yake ona gutuika matinatekera kwaria ndeto ino muno. Koguo ni ndeto ici irathi na mbere na kurigithia kiundu giki giothe ni kuratuika gatagati-ini ka maundu maya mothe. Hena mundu uretwo Charles Wanyonyi ni aretekera nima akoiga ni ekitie application ya kwandikithia ritwa riri tari kiama gia gisiasa audio tari ndeto ino makiria ndanetekera kumitariria akoiga ni akamitariria hindi iria ritwa riri ria rinda mwananchi rigacoka gutuika ni riandikithio ni kiama gia gisiasa no ririkane ritwa ria ikio kuria rigagwo muhohio kahinda ga ciumia igiri nigetha rirorwo kana rihingitie mendekithia mothe ma kiwatho thutha wa ciumia igiri no gikore kiandikithio gigituike kiama kieru gia gisiasa. Ndeto ino yothe ni rataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation. Ririkane gukorwo ukiingira thoko ino itu tumitaga soko faster
neno nä thoko ya mwanya tondå wä ragwo kä rä a gä othe gä thoko-inä no kä gå re na mbei ya gwä cagå rä ra kwä na thimå kwä na gä tanda matangi ma maä ng'ombe ya grade macini cia gå thambia ngari nginyagia kwä na TV na indo ingä nyingä nä getha wä ingä re thoko-inä å rahinya *255# o rä ngä nä getha wä ingä re thoko-inä å rahinya *255# kä thiä na mbere na ngathä ä no rä u union ya arimå ya KUPPET nä yugä te SHA å rä a iyå ire mathä na KUPPET nä rä gatä nginya atä no nginya kå gä na mogarå rå ku megiä kava ya å rigiti wa arimå nä kå ratuä ka arimå rä u nä mambä rä irie kå hingä rä rio thibitarä nä å ndå wa bills arimå magathiä makarigitwo no SHA ĩgacoka ĩkamatiganä ria makerwo atä matingä inå ka na angä magagĩcoka gå tuä ka nä mahingä rä rio thibitarä-inä SECGEN wa KUPPET etagwo Akelo Mizuri aroiga arimå no thä na menaguo kuma hä ndä ä rä a marutirwo må bango-inä wa å rigiti matå thä wa må bango wa å rigiti wä tagwo Aeon Minet na magĩcoka gå thamĩrio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA Mizuri aroiga atĩ SHA ndĩraruta wĩra na ndĩrateithia na akoiga arimũ nĩ mahenereirio makĩragwo atĩ SHA nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmateithia makĩragwo SHA nĩ ĩkũmatungata wega na akoiga arimũ maratinda na mĩcango ya ũrigiti na akoria kaĩ magoti manene marĩa arimũ makoragwo makĩrengwo kaĩ magoti maya mathiaga kwa angĩkorwo mwarimũ athiĩ thibitarĩ ndarona ũteithio tondũ SHA maita maingĩ ndĩrĩ na ũteithio ĩnaguo Mizuri nĩ aroiga atĩ rĩmwe arimũ marathi ũrigiti magathie maita matatũ ũgĩcoka rĩa kana ũkerwo kaba yaku nĩ yathirire koguo nĩ kuo nĩkĩo aroria maũndũ maya nĩ mathondekwo akorwo SHA nĩ ĩremetwo nĩ kũruta wĩra arimũ macokio thĩinĩ wa kava ĩrĩa matũraga tondũ maroiga mathĩna maya matirĩ macemania namo rĩngĩ akaheana mũhiano wa mwarimũ ũmwe wa kũrĩ mwena wa Busia ũrĩa mwĩrĩ ũhingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill na akoiga ĩno nĩ bill SHA ĩregete kũrĩha Oboko Miremba nake nĩ aroiga atĩ arimũ 18 kana matanyihĩre 18 thaa ici ũguo nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills muririkane mathamĩirio thĩinĩ wa ũtungata wa SHA o mweri wa December rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkaya o ta ũrĩa Kenya kawaida makoretwo magĩkaya arimũ magĩthiĩ na mbere na gũkaya ateti a thirikari wa moria moigaga SHA nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno kĩanekĩkĩra bũrũri wa Kenya ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ bei ya maguta na ngathi thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩ ĩrũgĩte nĩ ũndũ wa mbara cia Iran Israeli na Amerika na kũratuĩka mbara ici nĩ igirĩtie ũtwari wa maguta Iran nĩ yambĩrĩirie kũhũra meri cia maguta na meri cigana ũna nĩ igũthĩtwo na kũratuĩka rĩu to meri cia maguta marahũra mambĩrĩirie kũhũra nginyagia ithambĩrio cia maguta bei ya maguta ngathĩti ĩno rĩga nĩ ĩrũgĩte na gĩkĩro gĩa 15% na bei ĩgakinya $82 ĩno nĩ bei ĩtarĩ yakinya kuma o mweri wa Julai mwaka wa 2024 koguo bei ndĩrĩga gũkinya haha ĩrĩa mũthia kwarĩ Julai 2024 gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East nĩ gĩcigo kĩrutaga athari ya maguta mothe marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ njĩra ya bata ya maguta ĩtagwo STRAIT of HORMUZ rĩu ndĩragereka thutha wa Iran gũtuĩka atĩ nĩ gũthĩte meri itanyihĩire ithano nĩ kũratuĩka kwĩna meri 250 ciyũire maguta cikarĩte oro ũguo gũtirĩ handũ ithiĩte nĩ kũrigwo cikũgera nako 20% ya maguta mothe marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ mageraga njĩra ĩno ndagweta ĩtagwo ya HORMUZ na haha nĩho ataragereka tondũ meri iria cigeretie kũgera haha nĩ igũthĩtwo kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ngathi kũrĩa Qatar nĩ kĩhingĩtwo gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrutaga 20% ya ngathi ĩrĩa ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ na kũ Saudi Arabia kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno kĩa maguta nĩ kĩhingĩtwo thutha wa kũgũthwo na drone kĩragũthĩtwo nĩ bũrũri wa Iran tayari bũrũri wa India nĩ ũroiga nĩ wambĩrĩirie gũthimĩra andũ ngathi na mabũrũri maingĩ ma rũraya na mũnĩ maninĩte ngathi nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene ya winter koguo mabũrũri maya nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩhanyũka kũgũra ngathi ĩrĩa ĩrĩ ho hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo makĩhanyũka kũgũra ngathi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩgĩcoka gũtũma bei ĩno yambatĩre koguo nĩ gũtanyĩtwo bei ya petrol na ngathi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa wagi tondũ no igua iganda imwe nene mũno iria cikendagia ngathi na ikendia petrol itirahota kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũgũthwo kana nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe meri itirahota gũka kũrehe maguta ihinda-inĩ rĩu Israeli kũratuĩka rĩu nĩ ĩtwarĩte jeshi nginya kũrĩa Lebanon na mathikĩtie jeshi Lebanon kũhũrana na itoi iria ciĩtagwo cia Hezbollah ici nĩ itoi irambĩtie kũmaikĩria bomu na irambũkĩtie roketi nginyagia o Israeli thĩinĩ Israeli nĩ mahũrĩte na bomu na ici nĩ bomu cia kũhanyũkio kana kũmbũkio na magagĩcoka kũhũrana na ndege gũndũ gũkũ no rĩu kũratuĩka to ũguo wiki Israeli nĩ matũmĩte jeshi cia ifarũ jeshi cia thĩ nyũmũ itũmĩtwo ikaingĩra nginya kũrĩa Lebanon na kũratuĩka jeshi ici nĩ cigwatĩire icigo imwe cia Lebanon kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩronania gĩcigo gĩkĩ nĩguo kũrĩ ũkinyĩte toicio hau Modern Furniture Pacific Limited tutirihire hau marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũcagũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ
muthenya wa umuthi ucio auma muthuriti Gatonye Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme kayuka muingi agiturehera marĩa magathiti-inĩ na gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana. Ndagĩka ĩno rĩu ngũrie na gĩtĩo mũno kũngĩkorwo ndũrĩ subscribe channel-inĩ ĩno korwo ũkĩoya kanya gaka ũkorwo ũkĩmenyithania na gĩceceni gĩkĩ gĩa kũrana nĩgetha hĩndĩ o yothe video teno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ndũkariganĩrwo nĩ kũ like video na gũkomenta hau ũguo comment section. Tucemanie muthenya wa rũciũ ngwendithĩrie muthenya wĩihũirwo nĩ irathimo ũrendwo nĩ andũ wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene nyaga kesho. Asante.